Tũirĩtu twakinya certain age, mwĩrĩ nĩ wambagia gũcenjia, ũkona maybe ona nĩ ũragĩa periods, ũkona mwana waku ona nginya ndangĩhota gũkwarĩria ũhoro ta rĩu ũguo, ndangĩhota gũkwarĩria ũhoro ũcio, kana we wĩ mũciari ona ndũrĩ warĩria mwana waku ũhoro wa periods tondũ wĩna guoya, na maybe nĩ tondũ onawe mũciari waku wakũrire ũkĩa mũciari waku ndakwarĩirie ũhoro wa maũndũ ta maya, na kaingĩ tuonaga tarĩ maũndũ ma thoni, nginya we mwenyewe ũkaremwo kwarĩria mwana waku. No angĩkorwo mwana waku ndangĩhota gũka gũkwĩra ta rĩu ũguo, maybe, "Mami, he kahĩĩ karathumbũra na hau nja," kana "Mwanake ũyũ aranjĩraga ũũ na ũũ," angĩkorwo mwana waku ndekũhota we gũka gũkwĩra we wĩ mũciari nĩgetha ũmũtare, nĩgetha onake aikare akĩmenyaga onawe nĩ wagereire maũndũ ta macio, na it's okay.